ni arenda muno as far as ni muiguithania no wahera mehia mari urai namo na mutumia netikira gucoka gwaku immediately muthenya ucio ndukareke gukia itagwo reconciliation kingira nyumbo ni na ndigagikwekia ati papa mwahehe mahenya andu menyeraga matari mega tiga kunyenyeria uranyenyeria niki ndani ndi hau ndi wothe una nikipiza na ndirehire na utukundrani na ndineana na kiria giothe wina urenda ndina kio harakania nini ndwara musmus have a communication na uniho twiranaga ona hindi kwase iyo ya reconciliation yendaga mugikondu giko kiu mugeka mukiaragia kwaranĩria kũgĩtiria rĩngĩ asa ndigakwĩtiria no atiga na maũndũ nayo niyo ratuma twarĩrĩrie nginya types nigetha mũndũ aka understandaga ino sex yoko ũguo niki ino ya kũgũthoga coffee hua mũkahoria gas ri iyo ĩtagwo kwiki gakwiki kana ihenya na rĩngĩ gas na ihenya please na rĩngĩ mũthuri nĩ thimwe kũriganĩirwo Mũthuri nĩ thimũ ekũriganĩirwo by the way ariganĩrwo thimũ akinya na hau stage aririkana ndi na thimũ kana ID kana anything acoka gũkora o ũrĩa gũgũtigĩte na gacimi through karĩa keragwo kaigaga meet me somewhere akora kinya hau no igwe nĩ thimũ ekũgĩrĩte by the way na ndoima na ũhoro acoka gũkora bado you look ũrĩa gũgũtigĩte wega ai imagine ũndũ ũcio ona ndekũiganĩtie agakwĩra inama gasi igũrũ gakwiki nĩ kega kwĩrĩga kũhĩa nĩ bathi wathiĩte atĩa cio amũkora akĩhũra bathi makĩriganĩrwo bathi ĩhiũ nĩrĩ oni akĩrũnda mũtumia gakwiki karĩa mũtumia hĩa nĩ bathi no imagine hahĩa sina mutumia riu no wega ukiunderstand gakwiki ni keho ti ati ni kega keho it is there kugu ana kura kaundu kau gathigiri tika kumena muthuri kimura yewe ni kiuhambagirira ta nguku iko understand gakwiki kaka goka atia ndakugeithia murori wako wachoke kunyita ugeni thiini wa tafaraita muthenya wa muthi ni mweko wako ni thina bako kigacira thiini wa maundu mara mothe ureka ni jitogo wa Karaja MC mubui wa bale ya marigura to mukire mweko kumagia phone place Kenya na gukura to mukira gwitagwo phone care center nikuo tukite muthenya wa muthi na no phone care nikuo tukakwira maundu mara ni gukwira maundu mara mako makiape ni guku no phone place wira wao ni uriku phone place wira wao ni gutigira ati we ni wagia na thimu ya kirathi kiguru no upgrade thimu yaku no wagia thimu yothe ri urenda ungenda kurora kambuni ri legit thiini wa bũrũri witũ wa Kenya iria yendagia thimu iria legit iria number 1 no ngithi thiini wa Google waku ni gukwira thi wa phone place nigetha ukorwo kigira thimu guku tukwendagia indo cia mihiriga oro yothe ungenda ku upgrade thimu yaku ukagwa phone place ungenda kugura kindu citagwo tablet cia ciana handu amana waku gathaka na thimu yaku gathaka na tablet yake ukagwa ku phone place ungenda speaker cia bluetooth ukagwa phone place ungenda indo cia gaming nyamu cia guthaka ukagwa ku phone place na ithu tukorwo tugitungata andu bũrũri-inĩ wi wothe aikorwo we guku Nairobi na matura maria marigicirie within few hours indo ciaku ciakorwo cigukinyira aikorwo wi kundu Mombasa na Ikuna kundu guothe indo ciaku ciakorwo cigukinyira within 24 hours take advantage of the season woka ku phone place waiga umite kwa Google wa Karaja ni ukuheo offer ciothe iria urabatara gukorwo ukiheo nigetha gutigira ati maundu maku mothe matuika maukinyanira guria mamu anyu thimu njega guria baba anyu thimu njega ngurira andu othe thimu nigetha gutigira maundu mothe makinyanira mwi hau mwi kiganda kana mwina kambuni no mwende mu partner na phone place nigetha phone place iuka ikahe aruti akuothe awira imasupply thimu phone place ni mahingurite mweke ucio nigetha gutigira we wina kambuni we ungenda ku upgrade thimu cia aruti aku awira we ungenda gu partner na ithu nigetha gutigira ati customers yaku kana ona ndiramutaga wira nao ni matuika mako makinyanira hura thimu icio nigetha maundu mothe matuike mako makigacira tukurehagira tafaria cia gugutara gukuhingia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritu andu moka kuiturura guku kwina andu angi moka ukena guku kwina andu angi moka kuiturura guku kindu gigitumaga twito the Morio family the only family with the positive vibes guku tuthikagiriria andu othe guku twendaga meciria mahinguku gutira mundu ina stress guku uikona mundu ina stress guku umenye ucio ti witu ni kuhituka arahituka we only encourage positive vibes nigetha muture wo tuike wakoro kigacira no tugibera nyitete mugiretu na kimuthenyo muthu ni gagurikana ndu metagwo phone place care guku kana tuka ugwetagwo phone care wira waku ni ati
ni tuthondekaga skin replacement ungenda thimu yaku teno igetha ikiro skin replacement ni tuko twikutira wira ucio battery replacement ungenda camera tuike ya gucenjio audio cia kustuke cia kusikiroro charging system softwares na thimu yaku igenderoro na njira njega imagine woka uku gwa phone care maundu maku mothe matuikite sorted ndurabatara gustruggle inini we rehe thimu yaku aikone thuku uhoro wigie aikone thuku uhoro wigie yo diagnosis ya yothe ukagwa phone care maundu maku mothe makoro makiro na njira njega at least ukiinuka thimu yaku ikoro wichega karibu sana much asante sana thank you imwe no gacuba gaka riu gwikanyita no icire maundu maingi muno gacuba kau na no ne kanini ne kanini kega kanini kega ni kana kunyotora aga kunyotora karajotora wega nyota ni kuri ona hena miga atiriri ni kwina mitano mingi mitano ni mingi andu na ya ngai odo mwitano wa andu please karibu sana yes Queen Mary yes me yes hi ora waku mwega you look smart and beautiful kirida ni kiega oh my thank you na kwaja tondu wewe murathime kwaja wiganire gatika wega itago weakness ni wibangaga it is my weakness ni bangaga ni kiruma ri dikiohagira na ngia gacoka akuhe ufa oh please yaku yudi no kwa ngura mohiki-ini kuria no nginya ndehiuria wa mbere kwendia guoya na ni njira gatumia ni kege tumaone nge kuhe imweri ni getho conorithie thu ciaku itiguo aria maiga andu gathie kundu haleluya na ringi wenda gutice mathaini akuonage uri okuo na ringi agite mwanake wake ndangitobora ni ukamwira riu kira ya muruguo ndugikiona yes ndugikiona karibu sana yes asante sana ni tondu wa gwitikira gucera guku ni phone place na ni njui guku ndukire mugeni phone place guku thimu ngenda thimu yothe ya muhiriga wothe turaigire atiriri gift muciari waku to kumuguragira thogithi baba wanyu mugurire gathimu kega tise ukugwa agithie na njira ria koneka muthuri ucio ne menyereirwo wega mugurire gathimu kega mamu wanyu ukamwira mami teigira WhatsApp hau ugo twaranirie kana akahura gabica ga guikiria na maundu mothe ni discounted tareke gweka kandu kangi very unique kegi phone price thimu ina yako ari aikwero ni S23 ri no ndehe ukugwa phone price nyongerere kindu kinini iguru nyongerera kindu kinini igiri mahe S24 for sure oro thia go trade wow that's good tugeithie ni ndakimugeithia muno geithia andu aria marakurira guku Kenya na ndakena muno Kenya ni ndakena muno ni ona niwe na gugukora ni tondu muno ni tugikwiruragira kuria mitandao-ini na ndagikwira gikira ni gugiuka ha 1-on-1 na njoke ngeithie the Murio family and the viewers kuma Kenya na nja wa bururi njuge ni ngenete muno ha maritwa riu na hindi ciothe nditaga Queen Mary na Queen Mary ni mutumia na ni nyina wa ciana na ni mutumia wa muthuri umwe na Queen Mary ukwenda nditamburukia wothe na muthuri ucio ni mundurume tafadhali bwana maundu na yundu ragora mutumia akoigana na muthuri na nima ni mutumia mwenzake kana muthuri akoigana na mutumia no ni muthuri mwenzake so ni akwa ni mundurume mundurume omwega we no rutaga wira wa undurume na ni muonanaga kimwiri please wega ta wega tino maundu mamwe twaragia handu monaga it is like maids turariririo wacio no kai mundu ahika ni tondu wake ahikaga ni tondu wa sex ni cionane atiriri itangi tasi ogaiga kumo muthu kiga ni guthandurana ni kwanurana guthiana proper please riu kwanza mathaa ma nemo makwa riu koguo undikirie na ihenya ni mundu na hathutha angiuga ngurikirie ri no arigo kai ngugi nake okire guthia uri oki guku phone place okire guthira phone place era mundu igire ati anyongaga maniki nginya akagwira thaburia kweno gerere igwe agwagira nginya irae anyongagira kitchen irae ongira surprise ile mutumia arigwo kamikora yoka agicoka guthii ni muthuri wake we irae-ini akinyonga maniki irae ni bafu akagwa kurugusu no aganu uria wikwa ngari muingi muno
ni moru muno. We are living in times kiko kino katakiraruta gitararuta wira. No ru no na andu maranyonga man kini tondu wa riri urakinyima ngugika atia kana ringi andu ni maimanire muno ngugi andu ni maimanire muno micii na riu kiu nikio kihumo kia micii micii ni gethe kure no nginya andu mathandurane andu matie kwijikira andu ni matige andu ni matige kuimana andu ni maheane uhoro uyu tondu ni mwega na ni uhoro wathirwo ni Ngai ni undu ucio niguo kwanza ungenagia riu ona riria ndathie hau giko-ini kiu ni ngeka uto ria Ngai angienda iguru akahuraga hi ni getho keni ona mandiko migaga atiri tondu ndi muthomu wa mandiko ri ati Ngai ni magucuthiriria kona uria ni maruta wira yes ni na akahura hi riu ta imagine arakaritio ni wega akahugura na uthiu na guku ni uria eka uru mutumia arakwira ni woka ndikiri haha na ndirindi nayo mwiraga asa ni nyuma phone place ndirenda uhoro muingi ndienda wana riu kwanza mundu anakwira ndirenda ofuthi no nguria atiriri ndiki tondu athuri ni njaragia no nituragia na andu haha ri niki gitumaga thiini wa guthandura na kihiko-ini gutikoragwo tondu andu ingi muno arume manyandikagira message to nithia kwibanga maigaga atiriri ni mutumia wakwa na hindi turakorwo tukira nake Kimwiri ndakoragwo mukenu no ndathi na gukunja thandura na gaginya gukaigwo mbu riu ri ni kuraringana kill me choke me ndiraga odie niki weciragia niki ni reason niki wa mbere mundu ucio ni amenyerani ni kumenyerana riu muthuri ucio gakora ati to ni aigire mutumia hau ni amuhikirie akamumenyera ku ndigithie na we mutumia nawe ri wakinya gwa muthuri ucio ri ukimenyera ugeikara ugithigiria giti so you don't entice maigane gwikanie na meri nduraikia micare wega nduraikara wega ura muthuri angienda ndurakena nduraheana smile tondu ona ndeto ya ramita atia guthandurana kwanurana gukinyana so ni kuraringana the way you approach that thing tondu to sex to ri uramiambia yes to giko kienyewe to ri urambia uhoro wa giko kiu na we mwenyewe urambia ri na uramukiria atia tondu rero ni amwamukiraniyo ndeto ni andu it is a two way kana githii no githii kire twathia na ndikana wakorire hindi ya githii kiki gia gutindika uguo nawe wagatindika uria mbao cia twaragwo tene ona kana no giki kia na wadisi gia thitima ri no nginya mbembe ihororerwo nigetha githii giki atia ingikora hatiri kindu iguthe yake yes so you have to be there no riri andu marakiuga atiri ni kiki gituma mundu a prefer kuma nja yake ikokira kudina mutumia wake we uhoro wa kuma nja wake hikori ucio ni waganu twambiririe hau naturally ucio ni waganu completely tondu kiu wathie gwethenja kina mutumia wako atarae kunengera uria batie kunengerwo nayo tarakimwa approach wega ndungigiuka hao kanjira thigaruruka niki ndiragarũrũka niki ũranjĩra ngarũrũke ndũnjĩre ũrĩa kũbatie ũrĩa wanjĩraga mbere ĩyo hĩndĩ ya wani approachaga he ndĩrenda hĩndĩ ĩyo rĩ nĩũrikana sometimes andũ hĩndĩ mandĩtaga rĩ wakoragwo wetereire mũhiki ũkamuoya kuma harĩa ũguo mũkoyana kuma harĩa mũrango-inĩ mũthiĩte nginya ũrĩrĩ ũkamuoya ũkamũthiũrũrũkia ũguo nona ũkamũthiũrũrũkia raici rĩ gũthiũrũkania gwathire kũngũgĩ ũguo akĩongerire kiro Jogundira magone muguoko wae. Na reke ngwire ngugi wendete mundu waku ta makadungiremwo niwe. Jogundire magone muguoko wae. Koguo okiambiriria uria mwambiriirie reke andu mature uguo. Yes. Uria wanyandikagira ka message ono muthi unyandikira. Njira ni ndiroka na by the way ngore yotari. Ngore yotari. Tũratwarana makinya makinya kwa makinya tharo nyandikira message uria wanyandikagira ni nyendaga tuitho twaku no rutha ici urara mundu to ni mwahikania miaka 3 ona ti 13 ukambia gwira mundu ahana kimakia thia nikio radora ta njege na mbere yo kinyenda wanjiraga ndina tumaitho twega you have sexy eyes ona waikaikara wamenyera ri iyo mumenyerano ni muru ukambia kunjendera kurora ta njege no anyita nikio ahanire ngurwe kana imagine riu nginjita ngurwe ri nguhota atia ngurwe ngiukenia muthandura no ngiuma nako kwaria ma na unjitire ngurwe na maundu macokagia esteem ya mundu thi kabisa esteem ithiaga flat tondu mundu uyu kumwetereire no anyita tondu no nginya in fact ko approach mundu ni mu approach ka babari
even science uri andu maranagiria na ciiko ni anejeraga andu muthuri ona wirute kwaragiria mutumia waku na ciiko ona muri eri nyumba wi haria gitiini kire nake haria gitiini muhingira ritho ura muhingagira tene ivo tu ni amenya kwina muhingira ritho ugu ni aramenya ucio ni muthandurano yes arabu kamwira meet me in the paradise Ando baruga, is it possible in marriage? It is very possible. Iraringana na uria mundu ucio mukuite from the wadiko. Mundu anaguchiti, mundu anakuhenia, mundu anakino muhingukire uguo ma. Ni ukumuhingukira tondu ni hari nginya kuhanira. Na ni agukuhe reasons cia guchiti na by the way ciigue. Tondu angiko ndukimuhete wiki igiriri, ni agukwira ni nikio ndirarudire kairitu hau. Na hayo umenye ne madina muhe na ne gwetu retuaga. Tondu atumia kwa side hau ni tuigufiki wega. Ni unaona? Koguo ni agukwira reasons na somehow wone ni valid na umgohere na maisha mathie na mbere no kirendo ndingemuhera ni siwezi cannot asa kaba kumuthikiriria no ruo ucio kiumbani kiu kirombana na chora riri kiu nikio kiremaga kuoheka tondu na kioherwo gititigaga kiu kinachora gititigaga no githiaga na mbere kuri andu acio mako mahana uguo naturally kugo mundu ucio no mwike atia ona okorwo wi mwega atia ndari hindi acenjagia riu ucio niguo hau no arehaga thina no agiko it is once in a while na mundu ucio ni akwe valid reasons na no amenya valid reasons itingioneka andu matekwaraniria so you have to communicate na ni urakira ru mundu uchititwo age communicate so no hari ukaringi bara no hari ukairumi no ni kaba guthikaniriria nigetha umenya niki giki kiratumire we no urekere mundu ni no ndimurekere angikorwo ni akuhe valid reasons agikone ni ndirake reason ni teriko ta kwimuima wiki thatu kana ringi ni guthindruka ndirathindiruka nigo gutindruka tondu riri ngomora henereirie kiria gitumaga njiri andu ni wega kugia na ihinda riu ria kuhanira ri tondu riu twaga kuhanira riu ni twanina micii kabisa ngugi uhoro wa guteretha ri kai muterethaga ni he mundu ranjiri atiriri men always try tu arume matuirio ni mageria kugeria gutenderu rinja no ndukire mwithemere ati matuirio ni mageria njikugiuga ati uturite na kugeria wina gwaku mafio na mutumia waku mafio guthandurana ni murathandurana wega ndari ngahiha ndari hindi ari akuima ucoke tu no uraikara ukigeragia no kugeria how why do you try to urere gwatiriri mundu meno wa makua maingi makua makua ti mau ma muthandura no gathi guthandura no uri okwenda na guku na nikorona marathandura na magathandura nginya magathandura ciana ciao to no amenyeririe kimani waku kuthandurana ini hauri so urathandura gathandura nginya mwari guo which is very wrong gukinyite hau ngugi so andu ni mamenyerere ni tugie na horo wa gwikinya ohakarurigi ngugi ukiumira ume haho thie Kisumu ni ugora jaruo kou sorry to say mention ni gutoni gumagitagwo na ni ukiyo acio kwanza mombitwo wega muno no wanyita muohe Kimani no mwaririe muno ndemwire atia Kemana ucio akenedi aimeta kibenda kundu kwina heho na kibii ma ndu nayo kimenyera oguo uguthie Githumo uthie Naivasha uthie Kitui uthie na tondu hakiri ciaku no wacimenyeririe ati uimagara uguo no nginya uri ona kindu kigeni of which is true indo ngeni ciekure they are all over twi hamwe no angiko no werire hakiri ciaku uguo werire hakiri igithie mwiri tondu sex start from here the moment you register that thing in your mind on half on please no thanduradu njugugi kuguo ni wega kwira hakiri from the word go na wiganwo ni ucio waku warehire hau yes ni ukurwara ona ta ukurwara ni uthira CD ni kuga atia ihuthiragwo muno na andu no marwaraga ihuthiragwo biu ndike gitumaga andu marware ikunyagwo oguo ngugi ikunyagwo haha na ni wega kwira mwiroreri ni tukiaragia na andu ama research ni njika research iyo wega ni wagora ukaigwa mundu nawe na ngi ucio murathi gukoma nake akamikunya ona ni revenge areka hithairio ni mundu wake riu arathi gwika revenge ta makaga korana nawe ni wega tukeigagirira moko athuri na atumia tukiuma nanja wiigagirire moko nigetha ndugatungane no ucio ureka revenge aguka eke revenge nawe akunye makunyaga hau agakunywa guo wirite tu protected wirite tu protected my friend ugathirira o hau no gathi kurwaria mutumia wako a very innocent guy yes na tikukuhitiria arakuhitirie ni tondu ni wagire na murimu wa mungungutu mururo kwako gakuiganira very wrong andu ni marwarite fiu
Ni have seen many makajira ni Kuinimiri ndarwaria ndina protection. Kwa nini wanagojekanga ndenda unjire ngugi? Ndina protection hakuye kira igiri niguo maigaga nginya mekiraga igiri igatarurwo no karwara ngugi tondu nginyo na Ngai ndahurite muhuri waku we mwenye kuma nja. Are we together? How tunyitanire? He undu Ngai angirega we mwenyewe guthie nja. It is not godly at all. Koguo umenyo na wikire protection yona 10 Ngai no ari ku revenge no ari kuhura kiboko na kuhuraga kiboko ugekorana na murimu ucio direct muthenya wa mbere tondu I've seen many akwiraga ni murimu ucio na ndi ndathie nja ringi wa kihiko giakwa ndathire rimwe na ngirwara na ndai na protection. Why? Tondu Ngai mwenyewe ni endete guguthara we mwenyewe ukiihuria no rugari waku. Onegetha matikuimeje yaki what can we do to make sure that they know Kihiko-Ini mundu neona mwago ria ngenda no nginya twambe tumenye the purpose of marriage. Purpose ya Kihiko ni ki andu a Ngai niki giki yatumire unyie uthio Kakamega we mundu ucio ugitiga na ha Ruiru ugitiga wa Ruiru ugithii Kakamega wa muire with a purpose ni kama gani? Purpose ya Kihiko ni wa mbere ni intimacy, kuonana kimwiri, intimacy, guthandurana ona kwaraniria wega nuona na kuandikanira tu message na kuhuranira thimu heno ndumwe ndirarikire kurana which is very important and we can start from there. Yes. Before you complain about your husband or your wife umenye that was your choice. Sure. Yes. Aikoro uga muthuri waku ni anyuaga njohi we nwe wathurire uri unyuaga tondu kika kwe matanyuaga no amenya kwe manyuaga in between haha ugu gatagati kavo ucio na ni uguthi kwe Ngai umure ni Ngai ngira thiini wa kiundu giki ni ndiendago no riu aiko no wa make that choice be humble na wire Ngai aguteithia kana ugitiriga kana we mwenyewe ugitiriga muthuri ucio kunyua ukitiriga we mwenyewe guthie nja akanyue niki tondu kamucinda kiri na thayu comfort yake arotha njohi-ini na he athuri matua matu he no ngiuranjirire ni ndonire kaba handu hathi gethe comfort kuri aiki na guku itoi ndwarie mutumia wakwa no igwa mundu ucio no arenda mutumia no igwa ni mutumia uratuma athie nja akanyue njohi no amwendete akanjira handu hathi ni ngagane tondu ndagana ngurwarie nginya ciana ciakwa ngutigira ciana ciakwa irumi sawa handu ngagane ni ndi comfortaga na njohi so gakora ndanyuaga mbere makiendana no anyua ha in between niki ni tondu muciiri gutira ikare muthuri ucio ri ndurenda kwaririe nduraririka wewe mutumia no soke point inya Kihiko ikorwo ni tondu wa maundu maigana ona yes tuiga intimacy wa keri intimacy tuiga niki intimacy ni riri ni ngugi wahutirie mutumia waku riria mwisho ngurie kumuhuti ugu na kumuhagi na kumukisi na kumupeki na kumurora eye to eye contact wa murorire ri atari nguo kana nacio by the way kiuduki it doesn't happen in marriage. I'm telling you. Ena murigire atiriri ati it is Kikuyu men ni mundu mure ugiciara ciana 10 atari akisimuka Ngai na ucio kiri ugwati ucio ni ugwati nigo ucio Kikuyu men ni otwe nao miaka 10 man aza manoge era ciara 10 ndire akisimuka na ndari amukisi it is very wrong. Intimacy ukisi kumwariria wega kumupeki kumutwara date kumutha iyo kumugutha na hathutha na hathuri yukira mutumia uko kamusemo ogwe kitchen kitchen ukamusemo ogwe gathi ukamugambia na hathutha pa mutumia ucio kuruga irio haraka muno akenete muthimu kwa ni na wakora gasi eriko horia gasi iyo to nginya na iria riu neke irio icio ithate ni kuruga pata ne kuroti nyama and that's why tuthomithagia andu types of sex ne nyingi types of sex icio na cio to discuss you more there are many ukora tu cia turikie point ya keri kiria kiratuma ihiko ithuke ni lack of intimacy. Are we together? Intimacy ni yagite riu turaikara ta brother na sister ya keri ni infidelity waganu kwina waganu muru muno na infidelity ikoragwo inya no the common one ni igiri na yabagia iria itagwo emotional infidelity ngugi emotional infidelity ni taruga ici ngugi tutigiokire haha na tutiakimenyana hau na hau twamenyana tha ici tutire twatungana njoke ngurumiririe na message ugikinya gwaku ngugi ungenirie ma nyonire mawina turomo twega. Are we together? Kana nani wabie kunitate Kuinimiri na ninyonire wi mwega uguo na ndurare kana ni ndainoka rucio ninge unjire Kuinimiri ona to phone police no tuthie handu hangi. Are we together? Twambie uguo to meet ni uguo twajara uri andu mekaga workmates, you know, even church members ona mundu wabie kumu chat
wona mundu mwathie mwanywa kahua ndagika ejo muhaganire iyo niyo itagwo emotional infidelity neyo by the way ni tandu othe mathia into it ni ukoraga riu ni mwahagi kana hena kimundu ti muthuru waku kana ti mutumia waku no ni mwaragia maundu ma thiini the inner thing muraria intimate things ni muraria maundu ma thiini muno na mundu ucio ti waku ndakwira no murikora into physical infidelity no murikora into physical affair physical ni riu haria muri tugana andu-ini no ciona mwambia gutuga kwandikana message wa mura I love your sexy eyes nyonire mwiri waku ndona ndire ndona tocio na ni maheni ukira mundu ate ndona mwiri tocio ni maheni wongo na ndio ni gikimundu gitungu ukagiria mundu ucio nginyone toro nena mundu wake hau are we together rucio iyo acio mugathie coffee date ona nginya mabaye kwira na ehe mundu waku hana atia wabaye kumudisclosera arafu mundu waku hana atia tau he ngira ni screenshot message akamwira atiriri ndirona ario ha ng'ombe eno ekometio haha you can imagine ng'ombe eno ekometio haha wewe mwenyewe urenda ati urenda kumprove wewe ucio mwena ake ti mwega of which ni kuhenio rahenio kwanza ni hajarageria tumia please be very careful tondu arume tugire ni mageragia muno they keep on trying so menyerera ndagatura nawe na matura yo nawe ni wa mbere ukoraga uturairwo nawe ni nginya kivao which is wahingura murango ucio wahingura murango ni hivyo are we together so ru gakora infidelity ni ratuma andu meke atia ni ciithuke muno ni rambirira nayo emotional infidelity emotion then you physical ego ka physical yo ka physical ruti haria mwakigia na the intact whatever mugakomania mugakomania rugia fiu mugatamurana mugathiana Jehova mugathiana na ndio murambiririe ofisi wakora mwathira na mundu wa ofisi guiltiness ikambia self esteem igathie thi ugakora nginya ni utigire wira why ni thoni nwambie kuigwa thoni uragomirwo nawe ni mundu uci nwambie kuigwa thoni uragomirwo nawe ni workmates mundu ucio ni mukuona no asa na ti wendo ratumire mundu ucio urakomire nawe na tondu anakoma nawe ni tondu wa kiri ni gukwenda arakomire nawe ni tondu wa pressure akambia gukuona gukunyira me office wira ugatiga muzi ni wathuka tondu mbeca iria uraki provide ya family nayo ri ni ciaga we mwenyewe nginya ni ukurwara marwara muno depression na stress magoka riu counseling wa muri ukaigwa ni hau ha mambiririe na ni kuri ngi infidelity reto online infidelity ni yake yo no ya WhatsApp na Facebook na TikTok na nayo nginya andu maratumanira mbica cia njaga ati mutumia akaruta nyondo uguo akahurira mundu akamuikia imagine uguo kinyondo uguo kinene taki na no amenya kwa ngima kona dashboard nene taki igacoka rucio gaikio mitandao-ini nginya mundu akoya kugura uguo ukahura akiga giaku uguo ikirie mundu kwanza yo ni njuru muna nduri wona undu muru ta gutumira mundu ungiciega na nginya nduramuona hau acokia kubrogu acokia bie gusacurate hiyo kitu inafanya watu wajinyonge kuita agakua puru akanywa dawa agakua imagine uri arekire mundu ucio agacoka kamubroku kana arega uri arenda akambia kumu-threaten Jehova yes so maundu mau tumenyerere muno arabu lack of communication is also breaking marriages andu matiraraniria andu mahanire ni ta nyugiuga ni taki ngugiro ima haha ugathi gwaku na tondu no wahingũrĩrwo gate wendu kwareria mutumia ndukumuria watinda atia ona ndukumenya ta muthuri tondu ta muthuri ni urabatara gukorwo ukimenya responsibilities cia gwaku make sure wakinya ni wamenya kundu guku gukwanaga atia mwatinda atia kwina hihi mundu ukunibatarite ni ta muthuri riu we ugagothite torohua ona ndukwariria mutumia no mwakinya kura mwehumbika na thima cia horio ni uramubatara iyo si marriage it is you feel good somebody agikwariria aikura my friend mwatinda atia is there any issue hena thina mwinagu kwina kindu murabatara thiuriri wuri uguthi ukome gutiri mundu ugukuria kiuria lakini tiga gukinya ku kona ona kwaria ba it's not normal ni tori ungiuka ha office no wakora reception nginya ndu kumugeithia is it normal ndu namugeithia ona no arigwo karigwo no gugitirwo borithi riu ta imagine nyumba gwaku nduroria mutumia waku atinda atia nduramuria nginya niki arabatara nduramuria we nike tuthie riri types of sex nigetha nitukwena time ya ku expound maundu types of sex ni iriko tondu cio ni niega iyo area ni ndo wayo
maundu maria makenagia ngugi wa karanja ni mega ona ni mangenagia muno tondu ni munjaragia muno na ni njiraga andu ni njaragia maundu maria matendaga kuigua niki tondu horo wa sex undu ucio wina ithuothe twi hamwe na wathie gwaku no urikora ona sex niyo yatumire gukorwo na recreation ona wewe product ya sex. Yes, you are the product of sex. Why again urarega yario iraga kwario niki na niyo irarehe thina nayo niyo iratuma twaririe ginya types nigetha mundu aka understandaga ino sex yoko uguo niki ino yaku guthoga coffee hua mukahoria gas ri iyo itagwo kwiki gakwiki kana ihenya na rege gas na ihenya please na rege muthuri ne thimwe kuriganirwo muthuri ne thimwe kuriganirwo by the way ariganirwo thimu akinya na hau stage aririkana ndi na thimu kana ID kana anything acoka gukora o uri gugutigite na gacimi through karia keragwa kaigaga meet me somewhere akora kinya hau no igwe ne thimwe kugirite by the way na ndoima na uhoro acoka gukora bado you look uri gugutigite wega ai imagine undu ucio ona ndekuiganitie agakwira inama gazi igoro gakwiki kega kwere gakuhia ne bathi wathiete atecio amukora akihura bathi makiriganirwo bathi hiyo nerioni akironda mutumia gakwiki karia mutumia hia ne bathi no imagine gahia sina mutumia riu no wega uki understand gakwiki ni keho ti ati ni kega keho it is there kugwana kura kaundu kau gathigiri tika kumena muthuri kimura iwe ni kiuhambagirira ta nguku iko understand gakwiki kaka goka atia goka atia twekora ha you know ni kana ihenya na ni kega na ni ka isaga the tension ni katumaga na ma pressure so ugikora kaundu no ti hindi ni wengi mwathiurire na no gakwiki aca ngugi iyo ni tukurega na kwingi itagwo healing sex iyo ni yaki healing sex wapere sex ni koragwo na some sitagwo ndu ni teithagiriria murimu kuhona ta homa. Sex is antihistamine tuike dagitari kidogo antihistamine ithu ndiwaga antihistamine ndigide na homa ngaigwa mudai tuika relief ni gathira wakora mundu athimura mutamure hiyo kira mutumia gwe gwathimura nginya ri utire hau athimurithetie mutumia athuri aca nae mutumia thio jindo rwarite hau heho nikiona tha ici ngai mwathani andu marekuja gwikuja ungikunja ate nawe na mwenzako hau ndwikuja kana na gukunja lakini kwa nyumba unapata uko na sock uko na mundu we hau hiyo ni dawa my friend. So itago healing sex kwena murimu ungihonio ni sex by the automatically ugakora nginya we murwaru mafiu mundu ni very sick but the moment nae ndugagithii kumutamura hau tari kiria tari bara mundu ucio ndakumenyererwo mundu ni murwaru koguo emotionally ndari sawa ako weak kinya kimeciria kimawazo arigoru ndarwara niki ni ngutobora ngimba undu tabau ndungigithii niki kumuhambirira parara mundu ucio ndagagupuripewo wega kupuripewo na kuonithio the importance of doing it tondu andu angi tumona atari gutecwo maratecwo no na ne nguna tari kundeca tondu woka wandengeria warikia wakoma wangorota wandigo uria na murimo wakwa wandigo uria na murimo wa so hau habataraga andu marabaanirira ngoro tiga mahenya na waigua tora release na ihenya mbere ya rio ngiri control na ngi hau ni maremago control to ni understand situation ya madam uyo kana ya muthuri waku ni murwaru no ni atiriri undu hindi araigua wega niguo arahona ona uraga mundu rakororaga hwae mundu rari na fifa ruzini rungi ndari nyamo yo ni horerire ni healing itagwo healing sex na ni kurigi itagwo reconciliation sex iyo ya reconcile akiri mukihitanirie fiu mwetana merura mwahitania wiki na mutumia urathie kwao 2 weeks acoka muiguana to ni mwaraniria ni muiguithania iyo ibatie guthia atia iyo ni hau as far as ni muiguithania ni mwaraniria na gutikae na mundu ura fake maundu na gutikae mundu uri selfish ni arenda muno as far as ni muiguithania no wahera mehia mari urai namo na mutumia nethikira gucoka gwaku immediately muthenya ucio tukareke gukie
ndukareke gukia itagwo reconciliation ukiingira nyumba ni na ndigagikwe iki ati papa mwahehe mahenya andu menyeraga matari mega tiga kunyenyeria uranyenyeria niki ndani ndi hau ndi wothe una nikibiza na ndirehire na ndineana na kiria giothe wina urenda ndina kio harakania nini ndwara musmus have a communication na uniho twiranaga ona hindi kwase iyo ya reconciliation yendaga mugikondu giko kiu mugeka mukiaragia kwaranĩria kũgĩtiria rĩngĩ asa ndigakwĩtiria mwatiga na maũndũ Nĩũraigua wega nĩndĩraigua gũkua no nĩ ũrahĩtĩirie story kaheragwo atĩ kamutumia ũngĩ wake gĩtio nĩ mũthuri wake rĩu makĩ have sex akamuria atĩrĩrĩ no ũkenagia katarĩ we agathia iro iyo nĩyo reconciliation ni na nĩyo tugaga ũhoro kuganĩrĩria tathuri kwanza nĩ mendete kugĩrĩrio mũno rĩu na mũtumia hĩndĩ to nĩ reconcile mũra reconcile mugĩrĩrie ũguo roiga mwene nĩ ũraigua wega ũiguaga atĩ rĩrĩa ndĩreka ũguo ũhendaga kũhutio ha that is the hĩndĩ nĩ reconciliation that is the na to hĩndĩ cio in fact sex yendaga kwaranĩrio tiga ĩno ya reconcile in sex tiga ĩno yaku ingĩ ĩno ndĩrĩ na mathaa ici ingĩ ciothe nĩ irabatara mũkaranĩria hĩndĩ ĩyo morning act nĩ ũka those are the major one yeah and the, of course the normal one in wegiru ikoragwo the general sex nino ya it's like a duty yeah it's a duty ni uramenya wega fiu mutumia uci hau na ena mabataro make mwiri no yandu angi matiririkanaga we nduramenya nduya ati mutumia nake ni arabatara na kwina andu angi matemenyaga na ndikio ndimeraga esazi we no raigua wega tiga gutinda gutecekete gwitecaga urio ngi na we mwenyewe ni kiga ni giaku na gitithamaka igua wega no kenerere undu ucio no wende ha kwenda muno nigetha mukorwo na a good time yes and you enjoy it haya thank you na kindu kimwe kia fatara tu urabatara gukorwo gika nigetha gutigira ati mwendo waku ni akorwo agikena ni gukorwo ukimu gift kindu kiega ni muno muthuri wina ukubarabara no mutumia waku rigi kana mwendo waku gathimu kari na kutiga thimu kega imagine tondu gathimu kega muno mutumia waku kana muthuri waku kuringana na ngai ekumuteithia ni rabatara gathimu kega nigetha hinde muko mukira ni mukani na njira njega ndikana hindi rwathi kundu kona muthuri ena thimu njega no mutumia waku ndena thimu njega so you need to visit phone place wako kwa phone place imagine ati ni ukota ukoro ukigura na ndionye njira njega muno ngihota ukoro gika especially ta need Samsung ni my phone sure, is my phone yeah. So I got an S23 ngagura S23 ndagura S23 yoka S24 ugacokia S23 ukoka upgrade thimu yaku ku phone place ona mutumia waku ni ikero kimu upgrade catch up some moments to thimu twega akuhurira thimu cia na akahurira ki na uko ni discounted by the way mundu wothe uraturira woka ku phone place na wahura thimu na uge ati ndenda kugura thimu ya muhirigo ro wothe ku phone place na uge ndiro mionire kwa gwaka MCTV there is discount bena Queen Mary ni ukuheo discount ku phone place nigetha gutigira maundu mothe matuika mako makigacira na phone place mako mabangite atiri ungigura thimu iyo na thimu iyo warikia kumigura ringi ikoro ringi ni anyita thina either wa mbere audio yayo ni yathuka kamera yayo ni yathuka ihiga yayo ni yathuka ona system yayo ni yathuka nikio twina kindu gitagwo phone care center thimu yaku igoko ikarorwo nigetha gutigira ati thimu yaku ni yakorwo in good condition koguo wagura thimu gwa phone place maundu maku mothe ni marikite gukorwo magituika makirorwo na njira njega ukara kindu gitagwo screen battery camera audio charging system software related issues indo ciothe wari kwa phone place na uko phone kile turahingurire branch njeru nigetha mundu oka akorwo sorted na thimu ikagira na njiraga andu nigetha mukihiko nginya kigie kimurio wirute kwihura selfie na mundu waku maundu mano nginya tuthondeke kihiko giaku nigetha kikuona kimurio kiho kiucama kiho nginya no nguri atiriri selfie gogi when enjoy Kimwiri enjoy because you have been in this industry na enjoy ni ukoretwo kiona maundu mara makoretwo mekuori yes it is nitukinyite andu marona ni kihiko ta gitararuta wira niki kirari hiko mimi nimekuwa nikisema my slogan is marriage is not a scam na andu ni marajugiriria muno andu maraiga is a scam we kunyitiga gutwirwo na no
kou no kuo bado kuge kwina single cia ingi single father single mothers wako wengi why unaona twina mai twina mai na ni mega muno by the way ino kambuni ni ya magegania oka ha nginya nduranyota uranyua tu mai tu gakangiri ga gatatu marorete rugu turehera capsino na matigo ikara muno angikoro nduranyua mai ri ni maroneka me guturehera nginya capsino riu nuona ngugaga atiriri ihiko ni irabatara imenyererwo muno and it is not a scam. Kwa nini nasema si scam? Tondu wewe woima gwaku uracoka ugakora o acio no maratwetha ngogi magatwira mimi Queen Mary mimi nataka mtu mahura thimu makiuga gabu tondu mwire ni urehire thina ngogi mwiri imereta shida na ni marenda companionship ejikinai yake ejikinai ginya anoga amejikinai ginya anoga na ni makabata ukona ni arakwira ni ndeherwo ucio raita mata ucio raitiriria ruta ni ngwenda na no igwa tigire mundu soba mundu mugima arenda kiu kionje ucio kionje kiu nikio arena bata nakio niki to ni athire na nau angimenya kaba ingiakirireirio ria tondu kaba ngome ri towe gukira muraika uri to utoi ru athie njari guthwo ni itha guthwo ithuki tondu ithuki ni iguthanagwo muno akaguthwo ituki ngugi akona muco muturire wake ni warehe thina akambia kwenda muthuri nikio gituma njuge marriage is not a story we kiririria mundu wangu mukiriririe na nikio ndirahea no horo wa stages cia kihiko ngugi na nima icio ikorwo ciekuo ni kuri stage ya honeymoon stage neo mwiroreri wa ngugi wa murio family iyo ikoragwo ina choro na ni ya mundu wothe ginya afia ginya mapasta honeymoon stage iria mwendanaga iria mwakisanaga iria mwakuanaga iria mwaruganagira iria mwathia ginya kioro hamwe na ndoigwa ginya akenu na mwe hamwe gakora muraigira ru murieri no ni hakinyaga stage ingi njuru neo ni ikokuo njuru ne koraga andu othe koguo wewe hau mwiroreri na ni uraigwa biu stage yo ni ori tamagatika kumaka tondu ginya acucu na mami guo ni makinyire no magicoka magituika agukiririria na makimenya ati ino ni stage na noe ni aihinda no eguka ethire nigetha tukinye ngi ya gatatu itagwo commitment stage ya mbere ni honeymoon ya kerita gwa atia midlife ni ya ni njuru iyo ngugi midlife crisis ri ni stage iho ikoragwo itari smart na no ni wega ume understand na ngugi ni turi uka hindi gituthomithani uhoro wa the it is around a topic kaegie midlife crisis uria yabagia na yukagira ha na ethiraga atia no mimenyaga atia abia guka ngugi ugakora mutumia waku taru na mbere na thuri midlife crisis is when and it start as early as 35 to for men yabagia as early as 35 na iguthie ni guthie ginya 45 yona 50 iyo ri ikoragwo na danger signs ma red flags mako mari maigi why mundu uyu hidio midlife crisis mundu rume 35 niguo gwake kurarerwo cia ciana sawa majukumu ti maigi of course tondu ni hindi kwina kamundu haha kanini gatingirite ginya cukuru so we no tu irio ha urariha sawa nawe mwiri waku ri nduri hindi nduri uratuika active muno uhoro wa maundu ma muturire wa nagukunja koguo urugari hana atia awi together no wa mutumia waku we 0 degree why mwana ni arwarire fever mwana ni aikarite thi airetu awira ni mamugire mutumia akoragwo ati 0 degree no nae muthuri ukoragwo kuria 38 igana kwa igana kimani inago wa bebe no kanu kimani no kanu one time no one time kimani so ugakora andu aciru mahana uguo mahana uthika road gutiri handu maronana turuyo rakinya mucie mwiri waku gutiri ndungi urakuonithia nona nduri responsibility nyingi no kuri hanyumba ona nduri ndungi ureciria by the way kugu mwiri waku urakuonithia ni ndirabatara kwendwo ndirabatara mundu urandihagi ndirabatara no uyu rakwa gukuhagi hatire ari kuhagire na mwana hano ari kuhagire na wodi Kenyatta mieri 3 mwana ni developire fever funny itarathira ari kuhagire ruga kora hau andu ni moranagwo muno meci andu hau ni moranagwo muno no unless you understand it is a stage no hote nyijiraga nduteithia mundu waku ku understand ni stage mwire by friend ni ndabe stage na iguthira so kanyanga pole pole are we together ruga kora akorita sex wise ndirathika wega gutire na ndamurano meci because mutumia uyu kwaria munawe mwenyewe urageria kumuhutia kona ukorie ginya na Maria no Maria nanyita tondu mwana amugire mwana ni kiriro na ni he tungituriraga kurira throughout ndari kira amuriria twi hamwe gugu ugakora ugithie kubatara mutumia ucio ona ni anogire na maundu mangi nawe mwenyewe mwiri waku ona tiwe urenda
by the way mwiri urakuonithia hau andu aingi mangiaga kwimenyerera mateaga micii biu na hau koraga andu aingi at that age niho makoragwo mahikanitie more than 10 years ukaigua Kihiko-Ini ni giathira na mwina miaka kibao tondu wa house midlife crisis uyuragie ni kihiko gikirathire na mahikanitie miaka 20 ni midlife crisis ugiaga kume understand mutumia ni waga mirigo agathi akakoja nguo na miaka kibao nake muthuri agathia keururia ndio ucokaga ukaigua akinya commitment stage at 45 years and above na ku atuthuri riu acio mena hau wambagia kuna ne macoka na nyambura na muiritu akinyi ne mainaga rui araire mananagia manjitaga mdosi riu nie ndaraga ngirito-ini cia nduka na ndingiona mueyona tondu watigire mutumia waku riria akubatara yes ukiona Fatuma thengio ugacoka ugakinya handu Fatuma magagwikia nja agaikirio nguo nja gacoka kwamuka na maithori hau niho ruga stage kau uigua andu macokagira kaona maitho ka midlife crisis gagutanga ukendia indo ngugi urari na manyumba tawe watongire tene makari wina mucii ukawendia uguo mucii ta imagine ukoraga nginya ciana ciaku urakiendariria na mucii ukenanagiria ciana ciaku na mucii ukawendagia methi tondu kimani gutiro ndungi arakuonithia na hau no ukoranaga riu nacio na tuturi anime ukona muhikia arakuikia rurimi nginya maniuru uraikio rurimi nginya matu ukona wa kaboyo ugikinya kwa mukagu ramwe wethi uhana ukimakia thia wa nguro uyu ndora ta kigege no anyita no wamenya aria ni turi anime ni indo iria wina cio marakinyira riu icokaga igakinya handu ikagarurukana mutumia ora twana akarera ngugi ndukimuciarithitie tutatu mutire na tuna mutiahinga ya tumia bagi at 40 nikio igua life start at 40 and especially for ladies riu hau 40 na ho niho midlife crisis ya mutumia yabagirio na midlife crisis ya mutumia nayo ni gukaga na full force ngugi ungiaga kwimenyerera ni ugute mbao umenye we ni akuna asire wega no anyita riu nayo ni urabatara umenye riu niwe wirima agekira kamini akehaka makeup akehaka na ndaroi makeup kumaira wa muhikirie hindio niguo igwa agikwira niĩ nĩ hena atumia ndironanire nao ni marenda mena ngumbato ni ndĩrenda kuingira kiamba na mbere yo ndaroi hindio mutumia agwa aturite indoors rise ni ambia kumira na tiwe by the way it's a force hena force aga mundu utaramenya yumaga ku ni arambia kwenda kumira atarenda guthi Nairobi ataramioiri akwira ni by the way moga kuthora Nairobi ndathikario ko unauragia atiri ko kuriu aria ko wathi kwiu wamenya kario ko rimuru ko na muganga ugezira thie gukoroga so ka stage kau gako very tricky and sensitive but the mundu ria wahota gukamenya nikio tukaguku guthomithania nigetha andu matige gutemicii mamenye ni stage bora tu minute wa minute waikara mundu ucio kurigana uria hana ugacoka ukambia guthaka na reverse psychology hati aro tidokiuria ciuria wamenya ni ga stage ari tiga utidoki munaga tondu ru kwa socio we stage iyo uramuria imwe nao ona ne gukune thimu aria no ria twi nake na hindio ni muhingi umunyitiriire u na hau niho wiguaga hikia ingi ni manairwo nginya contact cia atumia uria mutumia kamuna by the way no ituri eri na wamenya tukoragwo turi eri no muthuri ona ndari ku ona ndarari serious ni sawa so when you understand that stage ni hota kumenya uyu kiri arabatara ni ngire ndire ngoro yakwa mwathani ndeithia na ngoro yakwa na mahoya maiki tondu riu ningi ungiaga kuhoya ndungitobora I'm telling you okay ngoro yakwa horera wikare na Jesu rwimbo wi ukainaga kau horera tu tondu ni hinda tiga hiyo uri ugithie too much ugakora ni agiturorokirie na ringi ndurenda kurwara ukona riu no wambirio mweherere no angikorwo ndari no horo ucio muigi ni kacohia ambia kunyua niho ngoraga nginya athuri a kanitha mataranyua ni ambia kusama kaeji kamusukumire mani atarari murevia kambia kunyua akani uranunga ta mama we no anyita akainuka muriu kana ona ati kurio no ena kaundu aranunga muthuru waku rainuka ka 6 ainuka na nginya na nguku akambia gukinya 3 akadunga marasi special akambia kuga ni obanire na ringi na tikubana ringi na nena athuri wenzake araigua tu handu ekwirwo megukorwo makiaraniria muno na andu arenda kuigua handu hena rwimbo nuigua andu maigaga ni ndenda kuigua ka rwimbo agathie kirabu aigua tu rwimbo ti ate gwake gutingikona rwimbo ta ru no ekirirwo no arenda handu tu outside there. So that is a very bad stage and trick one na niwe ratuma ihiko nyingi thire
Ukara Ngugi na nĩ njũĩ nĩ ũĩ aingĩ at 20 years in marriage nĩguo kĩhiko kĩrathira karigwo mararĩ kũ mĩaka ĩrĩ kama mangĩatiganĩte na ĩrĩ nĩ stage ĩyo ĩgacoka gakinya nĩ yakinya handũ ha commitment stage haha mũri reconcile wakora mwatiganire mĩaka 5 nĩ muona nĩ wana mwarĩ naguo watuĩria kuonana nĩ ma nĩ wana ndarĩ naguo na mutumia ũrĩa wakwa ndarĩ mũru ũkamũgĩra after 5 years mũgakinya into a commitment stage rĩu kĩrĩa kĩrehaga thĩna nĩ atĩ mũthuri aracoka atarĩ onake Jehova ngari nĩ ciaborirwo mĩgũnda nĩ endirie ciana ciake nĩ ciaharaganire agacoka atarĩ onake mũkambia afresh mũkambia from the start hau niho ahiki ingĩ mariga si niĩ ndingĩmwarĩria niĩ rĩu hau niho ũrona andũ aingĩ makiuga niĩ ndingĩmuohera niĩ ndingĩka atĩa no akariganĩrwo nĩ ga-stage koguo mũndũ angĩkamenya akamenye tu agakũrane nĩ haritũ nĩ karitũ ti kega by the way ti kega ona Kimwiri no kamwatĩrĩrio mũno no nĩ athirĩrĩ ukaoe nĩ ka stage ri nĩ ũhotaga nginya ũngĩmenya kũmenya mũrimũ nĩ ũrĩkũ ũngĩmenya ndawa ĩrĩa ona nginya gũkĩũhoera na uka apply reverse psychology ĩrĩa ũgakira ndũranegena mũno ndũraiki mũndũ ũcio ona thathiaga mũno no athiaga akiuga wa nae gwakware ũcio nĩ mwaki huo nĩ moto wa guotea bari na ti atĩ nĩkĩ tondũ ũramũrora tu na ritho ndũraria nake ucio wakwa ndakamagwo na mahiu nĩ araragia yes kuhana ũguo no nĩ atĩrĩrĩ kĩhiko kĩrĩ mũrĩo to ta rĩu Ngugi nĩ njũĩ nĩ ũraigua wega ũkiuma haha ũthiĩte mũciĩ gwaku ona ciana ũkaigua twana tũkenete hau tũgĩkũhambĩrĩra mũtwe how do you feel so nĩ andũ nĩ tũtige igũte mĩciĩ kwaria and especially men tiga don't niĩ nĩ njĩra arũme Ngugi na no ngũkwĩrĩra hao nawe na ndũkanakire mũthenya ona ũmwe you abandon your family just because of somebody else outside there don't ahiki makona arũme atatũ na niĩ nĩ nguga ũguo niĩ manjigue manume makana tondũ makĩrĩraga mũndũ ũrĩa mekwenda makona au ndũkana abandon mũtumia waku nĩ ũndũ wa mũhiki wĩna hau tondũ tiwe wiki tu andiraga nawe that is a research I have done na ndiramaga ngiuga I have no apology tiwe wiki makona arũme au from 3 please and you keep that in the diary and in the ikaira goikio ku ukuri ngomeiga kongo suari the bank you put that in the bank au kwina wa kumsatisfy sexually we urihaga nyumba uthia ugacunithia we no wira ku no gucunithia wira gucunithio Ngugi na niĩ nĩ njĩraga thuri na njĩraga thuri uko na maka angĩ makamenda kwini mũroigo ũguo nĩkĩ aririkana mũhikia mũgũrĩire mortgage gacoka kamwĩra ena ũngĩ ũmũtwaraga Mambatha we ũgathimwo ũngĩthia atĩa Mambatha ũtigĩte mũkagu kwanyu nĩ mweranĩire mũkĩhikania nĩ mweranĩire gũtirĩ gũthiĩ kũrara na kũu itoĩ koguo na wĩna mũhiki na nĩ arenda gũtwarwo out agatwarwo no ena ũngĩ mũtwaraga please ena ũngĩ mũtwaraga na wa shopping rĩu na wa shopping na wa kũrĩha school fees cia ciana mwana waku ũramũtwara haha thukuru ici nene na wa ũcio no aku marathomera public ya Ruiru twĩ amwe no ũrĩa ena au kundu koneta hotanite asa nduhotanite ti utiro kiruma mutumia waku kimwira we unduganagiririo hana atia niki kiigurete ya nakio gicirege no we nakio do you know that how men do to their wives aurera mutumia waku niki gwite ya nakio ni twaharirikana urio arakinyite ruthingo ku muhiki ukariganirwo ukenia na style cio akira gukenia na style cio ukariganirwo towe 2 wiki arakinyira ruthingo mukinyagirwo muri na nĩ ũraroria mũno kwini nĩguo tukinyagĩrwo turia muri au tondu gutiri mundu wendaga gutigwo gutiri mundu wendaga gutigwo na gũbĩkira kũ nĩ ũreko na ndũreko kill me check me na ukugambira na gũbĩki na gutiri ndureka akigambaga kaundu kega kana mukagu akorwo akirite ũguo takiro mũtheru ukaiga ngware ĩyo gũkũ ũraigĩrĩria oro tekĩte ũndũ no arakugĩrĩria tondu hena kĩrĩa na bata nakio hau tu gũkuonia nĩ weka ũndũ arenda gũkuonia nĩ weka ũndũ arenda gũkuonia ũrĩa wĩ wa bata na mũtumia waku kũria nginya bills ihana ũũ bills imũikarĩire maũndũ mamũikarĩire we mwenyewe ndũmũteithagia ona ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wamuohorera mũhuko waku wallet I feel bad kuona mũndũ arahorera mũndũ ũngĩ wallet yaku no waku ndũrĩ wamũhe ona ngũgĩtha ici mũtumia waku akwĩrire kĩroko ũmũhe magana na kaba ũkĩage matano mwĩrehe merĩ ugacoka Kimwiri agagũtũmĩra akakwandĩkĩra message Ngugi imagine nina feel funny nasikia kurasha hosi ugatuma 3 ngiri na mukaguo matano ndunona ni tondu urakinyagirwo ruthingo hau no kiuma ũguo kũrarĩ na ũngĩ arakinya na thutha ucio
ndio gioka acenjagirio style my friend amuvana nangi acenjagirio style akora thwetwo matu agathwo iniuru tondu wewe na mata ni ukihota ka dog style agacoka we mwenyewe ndukamutwara out na ni arenda guthi kuigua rwimbo sawa na tondu ni mwarikanaire ndakahure thimu gwaku thainya ciana kinya ni ndukanahurire thimu kuma thainya nginya kiroko giciragia koko turore ona kono nginya korwo nake don't abandon your family hau ni hondi ni uratwenderia nguo ati guoya ni kwira ndiramira the fact ni ndoiga angikono nginya korwo no muhikizo tondu matua ni maku na niguo gwira mwiroreri angikono nginya korwo nake ni ndirarega ko nake but tondu nawe uragire tiwe urakwirite thank you yeso mero agarora merite akono nginya korwo nake angikorwo no nginya ndui kwi matahota guikara na matari na atumia eri kuriga maigaga ati ona gwitu ni gwatigitwo kirumi ruruka rwitu ni rware angikorwo no nginya ndukabando ni mucie waku equalize tia uthindo kirima mutumia waku hau kimunyiraga manyira kimuthuraga mata kimwiraga irio ni nduru na marire ciothe matikwite ma ukakora ni cio nio mekurite na ciana ciaku na matikwite ona omwe no we wakinya ni ciarura ciarura wakinya ni uri kuigirirwo miro haria kahua maigagirirwo maigagirirwo iyo riri ucio ubaka kuwega muno ngugi wacoka warikana gwaku nginya nguo icuritio ngecurite ku nguo icu na atumia buri tutigae gucuria nguo hao uguo atumia tutigae na nguo rora muthuri arauga kora kihuba kia nguo ingĩ na thumu ci haha it's good also to remain romantic kiasi tukageria no korwo mauru no matuikarire atumia tukakigeria na please njira atumia ni tutige gwika ũguo ati ni tondu ukenie muthuri we wambe wikenie ndungĩota gukenia muthuri waku utekenetie ngara oga we munyoka igwa mwiri ucio ni fresh we mwenyewe ona we nungiro uguo ndirigwa we sawa we rora gicicio ni mimi niko sawa ona we uri atiriri ko we muthuri no we hikie ni njira atumia thiri ni ici cia atumia ngugi na ureke ndimehe kuheana ci oro riu ni thiri ni ithano mutumia ni smile mutumia ni hygiene mutumia ni body mutumia ni dressing code dress to kill are we together mere hau ha tuthurua ni tuthurwo twega marora kore mwe na irima mahama ati tungiaga hama no twethe thurua ya nyina nginya muthuri arona wikirite akarigwo na thura tungi turekirwo na uria ngiathi kuria kungi arakoraga kamarithi kega kaundu tuthurua ni tuire ni tuthurua ri tungi we turako twina marithi uguo turathi cionaga kungi ngiciona guku nduka-ini ni uri wagurira mutumia waku ni hau niho njiraga thuri kiu urenda kiu urona githaka twaira mutumia waku ona akekira ekuhana uguo ukuimaginaga yes tia uthirekio na cinjega na andu angina guku ata mpeleke anakire nake na mwiri mwega yes bora ujue size yake jua size yake tio gore age kumuigana umugurira cokio mwire na ngiuka ngore wikirite uta feel good hata kile tofauti ni ngugidio na any difference I don't see any difference even for those ladies aria makona arume angina na kwa tofauti kuna tofauti ni uria we mwenyewe gwikira hakiri-ini ciaku tuko mahende to ciothe umuthi even the other day maud more than next time no time no akera ndaguri hurigi phone kia ni ndaigua ukwa phone kia woka ni thimu yaku eko thimu yaku ni thuku kindu gitagwo battery aiko ni kwite screen aiko thimu yaku system ya ndiraruta wira aiko charger ya ndiraruta wira wega aiko indo ciothe ngigwa maini ona ngigwa maini ndukiorerwo haha this is an extension ya ni turendia thimu no thimu yo ngithuka ri ngimitwara ku so phone kia ni wira ucio marakorwo makiruta mundu aikorwo he wina thimu yaku na ndoigwa thimu yaku ti njega na ndoigwa ni kwenda gukorwo ikirorwo maundu macio mothe ndakongegwetera take ndimagwete me mothe haha na githungu nigetha mundu wothe uranjirira ni ukorwo akiota kimanyita screen replacement battery replacement camera lens replacement audio system repairs charging system repair software related issues diagnostic and construction on phone related issue yani maundu mothe marakorwo makihutia thimu macio mothe marakorwo memega but no gatumarikania atiriri phone price guku no kwo tu ungiota gukorwo ukigura thimu legit phone price ni omendagia thimu ire ona ungithi thini wa Google urore ngure
kambuni ya mbere irendagia thimu thiini wa bũrũri wa Kenya, the first one. Ici ti story cia jamba Google ukuona ni phone press Kenya, no gure thimu cia mĩhĩrĩga oro yothe, no ke upgrade thimu yaku. Tũraiga rita rĩrĩ gurĩra mamu wanyu gathimũ kega, gurĩra baba wanyu gathimũ kega. Number 3 tukaiga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kĩndũ gĩtagwo speaker cia bluetooth, no speaker icio taru icio nĩ cia bluetooth gũkũ gwa phone press no kwenderio. Aĩkorwo nĩ kwenda indo ciĩtagwo tablet cia ciana, handũ ha ciana cigathakaga na tablet yaku na thimũ ciaku nĩ bagũrĩre tablet gũkũ. Kwĩna indo cia gaming, no na tũtũ tũrĩa twa gaming gũkũ twĩ gũkũ ũguo thaa teno no gũre gũkũ phone press. Indo ciothe cia mĩhĩrĩga yothe ciĩgiĩ phone press witikĩra gũka gũkũ nĩgetha ũkorwo ũgĩkũra na thimũ cio ciothe nĩ irakũrĩkia tũkahuguo nĩ tũgacokia ngatho cia manya mũno. Kuonimĩri uga ũhoro. Thank you for coming. You know, no atuma rĩrĩ nyambie kuona mũtũrĩ in a bigger way, kumenya tondũ tarĩ ndaigua na kumara ndambĩrĩrie kũ-host haha. So no atuma nyambie kuona mũtũrĩ in a different way. Ona nĩ ndakena. Ndakena mũno kumenya types of sex na gakwiki nĩ kangenia. Nĩ gũthiĩ gũkageria. Immediately wakinya. Nĩ riko. Tũgwĩre thaburia. Please. Abathi igũrũ. Rĩu rĩ nani nĩ ndakena mũno Ngugi ona nĩ kũhe kanya kau na nĩgetha tũke twaranĩrie na eroreri aitũ tondũ mĩciĩ yagira ona ithu nĩ twagira. Nĩ tani nĩ ngenaga mũno na ngomaga takana rĩrĩa mũciĩ wagira. Ndona mĩciĩ yagira ngaigua wega. So nĩ gũkena mũno mwĩroreri wa Mũrĩo family na nĩ tondũ woguo mũthiĩte na mbere na gũ support Ngugi na rĩu na hĩndĩ ciothe ũguo ngugĩte njĩtagwo Queen Mary na Queen Mary akoragwo mũtarani ya marriage coach or marriage therapist na bado no ngĩtinithagia keki mohiki-inĩ na no ngoragwo bado ndĩrĩ o MC. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra Ngugi na namba ĩrĩkũ? Mũndũ angĩenda kũnginyĩra namba yakwa ni 0725873074 0725873074 kuria social media ni go TikTok ndĩtaga Queen Mary, Facebook Queen Mary, YouTube Queen Mary official. Thank you so much tondũ agũtikĩra gũka kwenda hamwe na ithuĩ na kĩgera kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ na mũndũ acenjagia mũndũ ũrĩa ũngĩ na gwĩtĩkĩra gũka kwa phone press no akene kũndũ kwega. Nĩ kũndũ kwega please John nĩ mũtongoria mwega mũno na atũmenyagĩrĩra wega na maũndũ mothe nĩ mega. Na no ngũkena na njokie ngatho nĩ tondũ wa John ona gũtũhe this platform. It is not ti kawaida. Thank you mũno John, Ngai akũrathime. No toguo Ngugi aroiga wenda everything yahusu na thimũ earphones anything kila kitu wenda ukagũkũ charger kila kitu everything na yathũka ni ũkagũthondekerwo. So Ngai wamwe akũrathime John na kuongerera matuko maingĩ nigetha ũkarathimaga andũ a Ngai. Nĩguo as we conclude no gatukumithia ikorwo thĩinĩ wa mataũni-inĩ na maũtũra marĩa marigicĩirie ũngĩgũra kĩndũ gwa phone press gũkinyagĩria na mathaa oro manini tu no ikorwo wĩkũndũ ta Naikuru, Mombasa na kũndũ kũraihu na hakuhĩ na gũkũ Nairobi within 24 hours twakorwo tũgũtũmĩire kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũrenda. We are legit na nĩtũmĩkaga sure atĩ nayo gĩkorwo nja ya bũrũri nĩ kwenda gũtũmĩra mũciari waku kĩndũ wako gwa phone press maũndũ maku mothe matuĩkĩte sorted. Ngai akũrathime nawe kĩbega tuone hĩndĩ ĩngĩ. God bless you.